nitoguo wauga ndiguko thiini wa mucii wa Aramati guku ni mucii wa Kahawa West county-ini ya Kiambu kuria igongona ria kumeria irui iria iraruire thiko 8 thiru rirathii na mbere na muthenya wa muthe thutha wa guikara thiini wa nyumba ino miaka thiko 8 umuthi makirekererio kunengerwo aciari ao niguo mainuke na tutanamba kwaraniria na uria uramaroraga thiini wa mucii wa Aramati ngomba gumutwara imwe kwa imwe nginyagia mucii wa itura ria Rari na kuria no county-ini ya Kiambu kuria ona kuo kiroko kia muthenya wa umuthi gugutabanagio igongona tariri irui kana aria mararuire makiuma na gukorwo makinengerwo aciari ao irua riri rikuruo riruithagio o hingo ciothe Dithemba na mehinda riao ria kurua na kuumira thiko 8 nginya 10 niguo athuri moyaga ciana icio magaciruta magaciruithia nginya hakiri ciao igoka wega pamera haria ithuĩ tumukinyetie hatire mutiri ungi wagirire kumuhutia mwiri wake gutire mundu wagirire kumuhurira nguo tigathire hihi akirwara na tutirona ciana ikurwara ta icio tubundithĩtie twarikia muthenya wa umuthi mwana uyu ni atuo thiko ya kana ya gatano igikinya ya gatandatu mwana ucio nginya ona nguo ni tumubundithĩtie kwihurira kwigirira irio ona riko nigetha mwana ucio athie ndagathi guthumbura muciari kugu gutire mundu ungi wagirire kuma na nja muciari ni twamukania mutigetikire ciana anake guthie gutonya kwambiriria kugia mwana uyu ona ihinda riri aciari ni turikitie kuona aciari ni marenda ciana ciao na njira nene tariu twamarikia haha tugukora iruga inene ithemba ni thutha wa athiguka hamaritwa njitagwo senior chief John Njorogo wa Waweru chief wa Githirioni ndia undu twawambiriirie uhoro wa ciana kurutwo mitugo miuru no wapungukire na haria tukinyite no njire aciari undu umwe hindi ya tene ni anake ni mahuragwo magitagio indo cia murangano no riu umuthi iyo ni criminal offense koguo mwana kuma senteno ndagirwo ni gwitio nake ni mwanake tondu ndiwiro rutĩirwo guku ni muriku na akabundithio guikara wega koguo mwanake ungimwitia kindu kana muhure agirwo kuoywo ta mundu urahurana kana assault na nagirwo guthitangwo no ero ikinya hinde ciothe muthiini wa mwaka akaragwo ari kimera kana itina ria irua hari bururi wothe wa Mugikuyu na koguo niguo anake kana ihi irikoragwo ciarikiriria kirathi gia kanana makoragwo magithie kunyua rwenji kana magakorwo magithie kurua niguo magakorwo makiheo rika ria mwaka ucio na koguo umuthi ni ati niguo aya makiria ma 200 marakorwo makiumira na makaheo ritwa ria rika riao na magakorwo ona tokurua tu na gutemwo no magakorwo ona makiheo motaro niguo gukorwo gucokaniriria ruciaro kana ruriri rwa Gikuyu niguo guturia unduire wa Mugikuyu kuma twajia kuruithia ni tuonete ugaruku munene muno wa anake aria magereire mutaratara-ini toyo tukoragwo naguo guku kwa Aramati ni undu ukoragwo wina thogora tondu mitabarire na mahinda-ini maya no twende thirikari especially Ministry of Culture tondu kwina aciari aingi muno matangihota kurehe ciana ciao igerere irua-ini riri ria Mugikuyu na nituonete na kinyi ati twacokerera mutaratara ya irua uria maithe maitu makinyukagia ona ruriri ni rukurugama ciana mwana wa kahi nitukumagana kuria matabatie gukorwo mari na majie gukuria bururi kugo no nyitanire na athuri aria marauga thirikari cia county cia Kehoro o miakine ya sub county niguo makahuthiria aciari thogora wa kuruithia ciana cia nima thirikari cia county to magi support athuri a ruriri rwa Gikuyu
nĩ tũkwanjia kuona anake a Gĩkũyũ makĩruta mawĩra na marũgamĩte na mĩciĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mwana wa kahĩĩ twahota kũmũhiũkia ithuĩ twĩ ta athuri kahinda-inĩ gaka ga transition kuma ũhĩĩ-inĩ gũthiĩ wanake-inĩ bũrũri-inĩ ũkũrũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kabuki.